Nĩ riboti ya kĩeha ya gĩkuũ kĩa mwonjoria na wakiri wĩ gatũ Karanja Kabege ũrĩa ũkuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kumana na thĩna wa kũrũgama ngoro ũrĩa ũracũngĩrĩirie agĩe na mũtino wa barabara. Haha nĩho mũtigaire aracemanĩirie na mũtino ũtukũ wa ira barabara-inĩ ya Southern Bypass, na kũringana na arĩa mareyoneire gĩko kĩu moigĩte arambire gũte mwerekera mbere ya ngari yake kũgũtha ihiga mũkĩra-inĩ wa bara mwena wa Karen na gũcoka kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa arahurũkĩire. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, mũnene wa borithi Hilary Mutyambai nĩ athĩte rũhonge rwa ũthuthuria gũtabania ũthuthuria mbara nginyo wa gĩkuũ kĩu thutha wa bamĩrĩ yake kuuga ndararĩ na thĩna oro wothe magĩtigana nake. Muthenya wa ira, Karanja nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marathaganĩtie gĩikaro kĩa atongoria kuma Mount Kenya mũkawa-inĩ wa Safari Park nĩguo kũmũrĩka ũkũria wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na kĩrĩa gĩkomeirwo nĩ ũteti wa 2022 na njĩra nene. Ngumo ya Karanja Kabege rahunjĩte na njĩra nene thutha wa ũhĩgĩrĩru wake wonjoria-inĩ o ũndũ ũmwe na wakiri-inĩ kũrĩa ningĩ mwaka-inĩ wa 2017 akorirwo akĩingĩrania na maũndũ ma ũteti akĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũseneta wa Naikuru na thutha wa kũhotwo ithurano-inĩ cia wamũrani na tigiti wa Jubilee akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge wa Njoro no akĩhotwo nĩ Charity Kathambi. Karanja Kabege ararĩ ũmwe wa arĩa marakoretwo magĩkĩrĩra ciothi wa nambere wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra nene kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ wake wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee. Ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70. Karanja Kabege, ũroma makwega kuraga.